Ũtungata ũyũ wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũtanyĩtwo gũkinyĩrio nginyagia gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu kũrĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkamũkĩra ũrigiti ta ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Njabini. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, mũtumia wa ngavana wa Nyandarua Anne Kimemia marĩ na CC wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Njenga Mũngai maugĩte rĩciria rĩrĩ rĩũkĩte kuona kũrĩ na andũ aingĩ maragirĩka nĩ mathĩna matiganĩte kumanagia na kwaga ũmenyo kana ũhoti wa gũkinyanĩria ũtungata mũkinyanĩru. Mahinda maingĩ ciana iria cirĩ na mathĩna macio cikoragwo ciumĩte bamĩrĩ citangĩhota kwĩhota mũno kiuchumi, no Ngai nĩ atũteithĩtie mũno harĩ ũhoro wa kũnyitanĩra na andũ a gũkũ Nyandarua nĩgetha tũhote kuona ciana cia mũthemba ta ũcio na nĩgetha tũhote kuona ũrĩa cingĩteithĩka. Aciari aitũ makĩria kũndũ kũrĩa ona gũtarĩ thibitarĩ, atĩ aciari magĩe na ũigĩrĩrĩki wa kũruta ciana ciao mĩciĩ. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ mahingagĩra ciana ciao mĩciĩ, no twĩna ũrigitani ũyũ, twĩna partnership ĩno, nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Tunyitanire tũrĩ hamwe andũ a Nyandarua, tũrie aciari aitũ mũgokaga gũthondekwo mũkeregister gũkũ JM na kũrĩa Njabini na mathibitarĩ marĩa me hakuhĩ na inyuĩ, nĩgetha thutha wa mĩeri 3 tũkagĩa na mũthondekanĩre ta ũyũ. Maugĩte thirikari nĩ ĩranĩire kũheana motungata ta maya kũndũ gũtiganĩte oro hamwe na kũgũra macini na indo cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mathĩna ta ma wonje. Twĩna indo cia makĩria ma mirioni 7 iria cikoretwo cigũrĩtwo cia gũthondeka mawathe maya, na ũmũthĩ nĩ twarugũria indo icio ciheanĩtwo nĩ gavana witũ thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu kĩa arwaru. Nĩ ongereire mandagĩtarĩ arĩa metagwo physiotherapy, arĩa occupational therapist, andũ a mandagĩtarĩ a mahĩndĩ. Kahinda-inĩ rĩo kau, ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ thibitarĩ-inĩ ya AIC Care International Joseph Theuri augĩte mathĩna maingĩ makĩria marĩa magũmagĩra ciana nini maumanaga na kwaga rĩera rĩiganu, thĩna wa mĩkiha ya mũtwe gatagatĩ ka mangĩ, na ũguo he bata atumia arĩa mohete nda gwĩkĩrĩra gũthiaga kiriniki kaingĩ kaingĩ o hamwe na gũthiĩ kũherwo ciana thibitarĩ-inĩ nĩguo mahote gũtungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mũtumia oka kiriniki na akinya kũheo ciana agoka thibitarĩ akaherwo kuo. Arĩa magunĩkĩte nĩ ũtungata ũyũ nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga yũkĩte kũguna. Ndathondekerwo mwana wakwa na nĩ ndakena. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kwĩra andũ arĩa magĩte mwana wĩna thĩna matikahithe kana, nĩ tondũ thirikari itũ nĩ ĩrutĩire gũthondeka ciana na ciana ciao nĩ igũka wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya JM Kariuki Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.